Thiko imwe thutha wa kuregana na maumirira ma giturwa gia president, mwaho wa Azimio-OKA Kenya ucokete nyumba-ini ya mishemanio ya KICC gutabania gikaro kingi kia atongoria aria mathuritwo na ciama iria ciumbite ngwataniro ino. Agenda imwe ya gikaro giki kiria giterebetwo ni mutongoria wa mwaho uyu Raila Odinga alikwarira mibango ya nyumba-ini cia iciriro na muno bunge-ini ya bururi. Tungependa tujuane kwanza, alafu jambo la pili tuanze kupanga kazi jinsi tutakavyo tayarisha uongozi wa National Assembly na uongozi wa jumba la Senate. Kama ulivyoona, Azimio inayo wabunge wengi kuliko ule mrengo mwingine. No marĩrĩirie ikinya rĩrĩa matute kuoya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president marĩa manĩrĩirwo nĩ IEBC. They've given them a brief as where we are with regard to presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition. Nchi hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane, so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. So unfortunately this has happened because of what happened at Bomas of Kenya, and therefore that process, the legal process continues. The political process also continues. Mehandite na kuga no nginya makinyĩre ũhotani ũrĩa metĩkĩtie matunyũkithĩtio hatarĩ na kĩhoto, makĩongerera atĩ kĩroto kĩao gĩa gũtungata Kenya gĩtikuĩte. On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home, and that's the message to everyone. Gĩkĩ no gĩikaro kĩngĩ harĩ nyingĩ iria mwaho ũyũ wa Azimio-OKA Kenya ugĩte ũgũkorwo nacio nginyagia matũra-inĩ nĩguo kwarĩra mĩbango yao nginyagia thirikari-inĩ cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.